Mundu ndanathi kwa shifu ndanathi kwa mundu uri ukumeneta kuria katukirie mundu uyu katutikamukirie gukiririe tondu niwe baba wanyu na ndamakagio ni uri andu maragwiciriria kana ni makwendete kana matikwendete na kuamusha tu because it's none of their business. Biashara yaku ni yaku na baba wanyu no thina riu andu angi mokiragio nginya ukarigwo atiri mokirio gwika atia nduramenya uri urenda gwika ndurenda gwika undu na ndungikara hau hoyage ati Ngai akurehere. You have to wake up and go. Na ndakwiririo na Ruthu ri athiite gukorwo akimathira mami wao maitoe na athiite ndathiite handu kurugama gutega athiite kuhura kiriyo wewe uikarite hau ejiritie gutega hapana kuna kitu kama hiyo. You have to wake up ono koro nduramenya urathie kuthio hoe wira na njugaga mawira ni maingi muno gucagura andu macaguraga no tigage kugaga ati wira wambagiririo na besha nena no nginya ngombe nigetha no gutire kindu giciragwo gikigima ona kiosk iciraga supermarket ona bushire nene ri yambagiririo na kanini kamara na matumbo mitwe haha yendagio ciringi 30 ugathie ugakura mutu ukawendia ciringi 150 na 200. What do you want? Ujoke utinda hau ukiuga ati gutire wira. You have to wake up and believe in yourself. Andu aria mathomire mucoke mumenye maratathi gutire kundu magutwaraga no ngithoma kirikaniro hatire handu Ngai etagia degree augaga wake up, I'm going to go ahead of you. Ni ari gutongoragia kuria guthi urithiaga na nigetha maundu makagirira. Good morning Kameme TV muthingi wa ruriri njitagwo Ngicua Kariuki kuma county ya Nyandarua na ndirauga Jesu ni mwathani na no etereire aregenyuki aria mareciria ni meguthie hanene tondu no maricokoroka wega wake ndataragira mundu mehia ekaga toria prodigal son ekirwo akwira goka kwina iruga na rikaharirio koguo no amwetereire aria maregenyukite tondu tha cieke citire muthia. Good morning twina pastor Paul Kuria. Yeah. Twariririe maundu megie mecii. Good morning. Good morning my dear. Ndi na uru. Jesu ne menyereire ndina thayo ndina kirigiro kia muoyo. Mutumia ndahete stress, ngari na maguta, thimu ina credit, fridge ina irio. Riu mau magireke merehe. You know? Na ndacoka ndeka undu umwe. Yes. Ndokira tene. Afadhali mwenda bure kuliko mukabure. Maana mwenda bure anaweza okota. Hallelujah. Ndukimere na gikuyu tondu maya gukorwo matekunyita. Kaba gukira umagare utekumenya wathie ku. To no urogote bara. Ma. Gukira gutinda nyumba wina remote igu control ina remote we. Yugikorwo uratinda nyumba ukahoya. Do you see no andu ni makaga handu ha kuhoya ugakihoera iroto vision ugacoka riu we ukaheana ri. Ndwakihoya wira. Ti uguo we ukaheana ri. Ndaheo. Watuika kumuhoi we mwenyewe ri ukaheana ri tondu guoko kuria kuheanaga ri ni kurathima gukira kuria kuheagwo. Tinda nyumba ukihoya ni ndinarega ona ni wega muno no kiuria ni kimwe we ugatuika murathime ri to ni guoko kuria kuheanaga kurathimagwo bukira kuria kwamukagira. Tareke gurie tiriri Kuria. Andu amwe matongaga niki aria angi magathina. Andu eri mathire India mari athungu umwe akiona thina uria Indians menaguo agituria maru akimahoera akiririra Ngai akira Ngai vava ni ndoka mbere yaku vava teithia ndu ya Ngai maharurukirie indo vava. Urio nginake akimathimira uguo akiona uria marathie maguru matheri ni thina. Yes. Akimatumira silipa. Rusine uyo no agambaga vava mekewega vava. Uyo nginake ageuka na silipa thoko agiciendia raithi. Oh Lord. Agiciendia raithi umuthi niwe mwene Tiger Shoes. What? Niwe mwene Tiger Shoes in the world. Na kioria no vava marathime vava. Mekewega vava. The Bible says yes. Getonga na muthini they have something in common. God give them eyes. Period. Ne hakuone haraya kana wone hakui. No maitho we namo ta maria muthini enamo. Muthini ena maitho ta maria gitonga kinamo. Decision ya gutonga moko-ini maku ndiri moko-ini ma Ngai. In heaven God. There is nothing. God gave us everything down here.
Ukigeithania tugukorwo tukerereria uhoro wa success ya family kuria we gwaku na mutumia waku na kuri andu mwambaniriirie nao thaici maria rika riaku no marakombora gathunu ka hara ndamatigire Bangladesh ona ndari gucera December ndirathite Bangladesh gucera manyona mara kajoya majitaga kajoya twaruga canga ku ndandikitwo ni mutumia tagwo Njoki what canga Bangladesh na Ikuru na andu a Bangladesh nĩ irakwa amunyua amucai ajenga nĩ irakwa tukwaririria riri nigetha ona Wangari mutumia etagwo Wangari nĩ aheaga wĩra gwakĩrĩria cang'anie utuko na ya twakagĩrĩria utuko na kũrĩa yahĩa tugakerũra mukaheo mbia rũcinĩ gũgĩkĩa ũkainũka mũciĩ waku wĩna kanya mũkangĩrĩrwo nĩ mutumia tukwaririria the success of a family no tumaga family fail na no tumaga yage go fail na mungimenya ate gutire handu mwerekeire abo magaithie pastor ndamugeithia muno athikiriria na eroreri ameta bueno mihurani muno ya K24 na Kameme Ngai aro murathima amen tahurira ngeithimo mwire ate ndutiuni gukura ni gukirwo kimundu kiria ni giukire tondu mutinjetaga pastor kimundu kiria ni giukire kimundu ni giukire kimundu giguku na no gikuma mara makinya Kameme TV bothigu wa ruriri turakwihoya ogwo waigua pastor Kuria uga thiini wa Facebook Kameme TV Kenya Facebook live ukorwo gishare click the share button ni tuhu mutheri na nigetha Kuria twire atiriri Bangladesh akiendia cang'ari iroto ciake ciareire kuna nigetha tumenye atiriri niki gitumaga mukarigiriria muri athini mwambiriirie thabari muri athini andu eri family imwe Kuria kihikania akiambiriria kuruga canga Bangladesh agiakarigiriria canga ingi no thaici gwake na mutumia wake na kanyumba gake na ciana ciake ni arerire ungi matuirio kuria mambagia kwira ciana na no mararimia ciana ciao ni ciathire na kuna matire mathie handu ni hathiaga uru na ungirunga atia we umwe waria marathie na mbere na gukorwo magitura miturire yao tucoke Bangladesh kidogo washi ndio warugaga canga wakagiriria cang'ari vision yaku yari iriku vision yako yari ya gugatuika number 1 mwalimu ni aturirie atiriri hindi imwe what would you like to be when you grow up yes thini wa iria othe ya gathigari no ngari imwe yakoragwo kuo yetagwo KMB yeah KMT kobi ya ng'ang'a wa kivuri yetagwo KMT yari kobi yokaga na andu rucini kanta yokaga na andu rucini ikambata na mura wa nguku ng'ang'a kivuri agaithi guitira mura wa nguku na muthuri uria wari ikanga etagwo gaturunyu ng'ang'a wa karonge kuguria ndorio ni mwarimu what would you like to be ngiuga I would like to be ng'ang'a wa kivuri mwana ndu akirori amuinainagia ku akiri kio tota imatu suherere twagetaga kemitimia tuthie yani KMT nona akiri o ngari ya tungecu na tondu ni twetikitie ukirugia mwaka mweri imwe uri ogeka mweri imwe ugutura wikaga mwaka mugimari kugu ni twacuhagirira KMT mweri imwe kavomete hao gate ni uguthi na atana cia rucini uchuerere nigetha mwaka mugima uturi okuagwo ni ngari no ni ndathire ngigimagimara tuguka gutua kahua ri ngionio gutua kahua ni ihi cia kuu igicagi-ini ni ndari mwana wa mwarimu no riri ndikinyiti ni ngethomithagia ni baba kuu ndi na ihe iria ingi tuguka gutua kahua ri ngiona muthuri ungi wetagwo Mbogo we ha International School of Kenya kwa Mbogo kwari gatinga kwari lori na kwari ng'ombe nyingi muno cia gukama na kwari pick up tajira atiriri we no wende ringi gutuika ng'ang'a wa kivuri ndigienda ni wa muruga riu ndathire mwarimu atoritie what would you like to be ngoya guoko mwarimu akinjuri nikiguria ndenda gucenjia what I would like to be I would like to be Mbogo
koguo rĩrĩa wanjũria ũrĩa ingĩendire gũtuĩka rĩ ndendaga gũtuĩka ũrĩa ndĩrathiĩ as far as my exposure is concerned. Yes. Yeah? Ngona nĩ atĩ ingĩenda gũtuĩka the vision. Tarĩu rĩ nĩ kũrĩ andũ moiga atĩ nĩ Kuria aragio tũrĩka tondũ nĩ mũtongu. Niĩ ndirĩ mũtongu, niĩ nĩ njũĩ andũ atongu. Yes. Na ngoro-inĩ yakwa nĩ ndĩriragĩria he maica ndĩriragĩria atĩ ndaneneha nĩ mongenda gũikara. Waneneha. Ndaneneha. Waneneha. We watindĩkirwo nĩ bũrũri ũkũneneha kũ? Atĩrĩrĩ, hingo ciothe twakaga kahiga o kahiga hekarũ ĩrĩa ĩtonekaga, no rĩrĩa twahotana nĩ mahiga magwaka hekarũ ya tene na tene. Gũtirĩ mũndũ ũiganagia. Nĩguo true. No nyita? True. Gũtirĩ mũndũ ũiganagia. Ngĩcoka ngĩthoma handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ wa Ngeci, thĩinĩ wa thimo 19 mũhari wa 7 atĩ ngĩa nĩ thũre nĩ ariũ a ithe othe. Ngĩa nĩ thũre nĩ ariũ a ithe othe makĩria arata ayo rĩ toguo ithengia harĩ nayo ĩmarũmagĩrĩrie ciugo no nĩ methiĩrĩire. Verse 4 koiga atĩrĩrĩ atĩ ũtonga rĩ wongererithagia mwene arata aingĩ, no mũndũ mũthĩni rĩ nĩ kwehererwo ehagĩrwo nĩ nginya arata ake. Wa Ngeci ngĩthũra thĩna gũkĩra ngoma, tondũ ngoma nĩ mũhote nĩ Jesu, no thĩna ũrĩ oho. True. Na nĩ kwenda mwĩroreri witũ athikĩrĩrie, thũire thĩna gũkĩra ngoma, tondũ ngoma nĩ mũhote. Ũngĩkorwo mũndũ mũgũthe nĩ ngari rĩ akoina ngoma magũrũ na moko rĩ akomete mũkĩra wa bara rĩ agĩkwĩra nĩ ngũkũhũra no ũre ndũngĩũra nĩkĩ? Tondũ gũtingĩhoteke. Tondũ gũtingĩhoteke. Ũguo nĩguo caitani ahana. Caitani nĩ mũtorie no thĩna wĩ muoyo nĩwe ũtorie. Thĩna ũkũng'ethagĩrwo kwanja gũkũgũthagũthagwo rũcinĩ ũgĩũkĩra nĩ wangora ũgĩciragia kana ya gwita nyitaga mũndũ gwĩka mwathĩna nĩ atondoiraga tũnyitũtia tũmbũri. Oh my God. Rĩu ũkĩraga thĩna ũkwĩrĩte waigũria maitho tũnyitũtia thĩna ona ndũtũmaga ũkome toro. Ona andũ aingĩ matakĩonaga toro nĩ thĩna. Ndikanwa nĩkĩo ũrona andũ aingĩ makĩenda kũiya nĩgetha hane mũthee Jomo Kenyatta. Nĩkĩo ũrona andũ aingĩ makĩenda kũiya nĩgetha hane mũthee Moi. True. Nĩkĩo ũrona andũ aingĩ makĩenda kũiya nĩgetha hane mũthee Kibaki. But let me talk to somebody. Yes, talk to them. Na ndĩmere ũndũ ũmwe, ũtonga wa ũici no ũgatherera, nĩ ũrĩ mathagu na nĩ ũmbũkaga na nĩ ũhũthũ karemwo nĩ gũkinyĩra ciana ciaku. Jeremia 17:11 atĩ o ta ũrĩa ngware komagĩrĩria matumbĩ marĩa tareketie yo nyene ũguo nĩguo mũndũ ahana ũrĩa wĩonagĩra ũtonga na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto. Matukũ make ma kũiganĩrĩria makinya ũtonga ũcio nĩ ũkamweherera na ha ũhoro wa matukũ make ma mũico rĩ akonagwo arĩ kĩrimũ. Kwahera thumu 7 mũhari wa 8 atĩ kaba kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ gũkĩra kĩanjĩrĩria kĩa ũndũ, kaba ũrĩa ngarĩkia gũkĩra ũrĩa ndanjirie. Wa Ngeci koguo vision ĩrĩa twĩ nayo na reke ngwĩre wa Ngeci ũngĩkinya vision-inĩ yaku ũrege gũcete ĩngĩ nĩ mũndũ gũkua kuaga atĩ ndũ you die. How? You live because of the vision. What about the hopeless people who are living? They have hope which is very less. Nikyo ameta hope hopeless. They still have hope. It's only that it's less. There is nobody in this world who is hopeless. Ona gui eteaga mwĩhoko riko rĩa hingwo. Tondũ gũtirĩ mũndũ gũikia mũkũrĩ nja. Gũtirĩ mũndũ gũikia kĩndũ nja. Gui riko rĩtarĩ rĩrahingwo. Na nĩ gui dog. Na nĩ gui dog. Riko rĩtarĩ rĩrahingwo. Gui ndĩteaga mwĩhoko. Ĩikaraga oro ũguo. Ona ngĩigua mũndũ ũngĩtinĩka mbaga. Na ndĩrĩ na sense. Ndĩrĩ na common sense. Gui ĩthũkaga mũno
rĩrĩa riko rĩa hingwo ya mwĩhoko wa riko rĩa thira ĩkaigua rĩu kĩrĩa gĩkũingĩra gate nĩkĩo ngũrĩa no anyita na ithuĩ ta andũ rĩ tũtũraga muoyo nĩ tondũ wa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩgĩrĩro mutumia wakwa okire gwakwa nĩ ũndũ wa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa ndamũheaga ti tondũ ũrĩa ndahanaga ciana ciakwa cikũrĩte na igakinya harĩa ikinyĩte nĩ ũndũ wa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa ndĩmaheaga no ti tondũ ũrĩa ndahanaga mũthuri ũranjĩrorera haha ndũgakue ngoro gĩa na kĩrĩgĩrĩro mũkague gwaku nĩ ũndũ wa kĩrĩgĩrĩro kĩu nĩguo ciana ciaku ũrakũra ikũrorete nĩ ũndũ wa kĩrĩgĩrĩro ingĩrehwo kwanyu nawe ũrehwo gwakwa ciana ciaku itingĩndeng'erera cinjĩte baba ona ingĩũka na ngari niwe ingĩta baba koguo we niwe kĩrĩgĩrĩro kĩa family yaku wonderful tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra Pastor Paul Kuria na ndakena nĩ ũndũ wa maũndũ mandĩko mau wathoma atĩ ona Bible nĩ yugĩte mũndũ ũtarĩ kĩndũ amenagwo nginya nĩ nyoni nĩ ario na nĩ tũtigage kũrũĩrĩra maũndũ ndũngĩrũa na nature ndũngĩrũa na nature tarĩu njugaga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ matindaga makiuga andũ arĩa matarĩ indo nĩo mathambithagio indo Christmas gũtirĩ ũndũ ũngĩ kũngĩhana no inyuĩ mũgũthambia no wĩrutire magũrũ wambie gwetha indo nĩgetha nawe ũgathambirio indo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maũndũ manene tarĩu andũ aingĩ athuri aingĩ mendirie mĩgũnda makĩgaĩrwo mĩgũnda makĩendia rĩu nĩ gũikara thĩ gũtũra kuorotaga aya nĩo matũtunyire mĩgũnda ndũgũre mũgũnda ũgũtũra ndwethe mbeca just look for money na wega wa Ngai ndakũragia maratathi ndakũragia endaga ũkĩre ta Kuria wĩgũrũkie uthie uhunjie uthie uge ũndũ because ũtonga wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũtonga ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa mũndũ Kuria ũthiaga ũkario kaneyo mbeca ona irutaga wĩra mũritũ you know tarĩu mweri 13 mweri 12 wa Valentine wa wendo ni wa Valentine mweri 12 de mukao wĩ Kasarani na wĩ mũrĩhe de sport view nona nĩkuo ngakorwo ngĩbundithia andũ mweri 13 de Lilian Towers ũgĩbundithia andũ mweri 14 nĩ wetirio degree mweri 14 de Rainbow Ruiru nĩ wetirio degree degree yake kahe degree maracaria andũ ka degree nĩ yake ndũrore wĩra ũrĩa degree rutagwo njĩrĩ nĩ yake we ũrakorwo nayo nĩ atĩa we Ginland Housing Development ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ma gũthiĩ na mbere magakwĩra mena mĩgũnda ya kĩrĩma mbogo na Juja wetiga gũtinda gũkiuga andũ arĩa na wĩthemage na andũ arĩa maragia maũndũ moru matũrage maugaga andũ nĩ kũiya maire mĩgũnda amwe makauga andũ arĩa marendia mĩgũnda nĩ ya maheni nĩ ya wĩici andũ acio ndakwĩra ũmetheme na njĩra nene mũno mũndũ wothe ũtũraga ũkwĩraga aya nĩ kũiya maire mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda nĩ kũiywo wairwo na mũndũ wothe ũkwĩraga atĩ andũ acio akwendia mĩgũnda kana kĩndũ gĩa gũthiĩ na mbere nĩ aici ningĩ ona kĩũria rĩ maiyaga wĩ njera guka wanyu arĩkũ rĩu rĩ nĩ marakũrehera mũgũnda wa kĩrĩma mbogo na Juja mũgũnda wa kĩrĩma mbogo wĩ Kuria mwena wa 14 Falls broti cia kĩrĩma mbogo nĩ 8 of an acre 50 by 100 na thogora nĩ wa 150,000 nginyagia 250 Kuria Juja fa mohari thona inĩ rĩ thogora nĩ wa 150,000 nginyagia 270 na ũndũ mwega nĩ atĩ nĩ manyitanĩire Ginland manyitanĩire na Equity Bank gũkũhotithia kũrĩha mũgũnda ũcio kahora kahora marabatara o 50,000 cash money icio ingĩ magakohe mwaka ũmwe kũrĩkĩrĩria imagine kuma thaa ici nginya December nĩ ũgakorwo ũkĩgwatĩra mũgũnda o mweri nĩ kũkũ ũngĩheo o bata ĩyo magakiuga atĩrĩrĩ aigithia a mbere nĩ megũitĩrwo mahiga rori ĩmwe imagine rori ĩmwe ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ thirikari nĩ yahũthirie maũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩiywo mũgũnda no mũndũ ũtarĩ na cogosity koguo wagĩrĩire gwĩka atĩa devolved government ũgathiĩ wabici ũgeka kĩndũ gĩtagwo search weka kĩndũ gĩtagwo search ũgakĩmenya mũgũnda ũcio warĩ wao ona ũgathiĩ mũgũnda-inĩ ũkoria andũ acio mũgũnda ũyũ nĩ wendetio warĩ wao andũ kũu ndũngĩaga andũ koguo rĩ ũtige gũthiaga na thirito cia andũ arĩa makũhenagia nĩgetha ũtũre thutha na andũ acio maragia ũru matirĩ nginya kĩeya handũ rĩu rĩ mahũrĩre nĩgetha ũthiĩ wĩke search namba yao nĩ 0742 819000 0742 819000 kana 0742
0742 25 28 28 na no macererwo abici-inĩ ciao Millennium Petrol Station Githurai gia 44 barabara-inĩ ya Kamiti Road, Greenland Housing Development magakiuga nĩo endia a buroti aria makĩrĩ na raithi ona mũno makĩria. Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram, @Kameme TV Kenya Twitter, na ũkorwo ũkĩnyitanĩra nani Wangeshi wa Kariuki Facebook page yakwa ũgathiĩ ũka like na nĩgetha tũgathiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Instagram njĩtagwo Wangeshi the brand na YouTube Wangeshi wa Kariuki. Twĩna Pastor Paul Kuria tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria atĩrĩrĩ, mũciĩ wanyu rĩ mũngĩaka atĩa nĩgetha mũtige kugaga andũ arĩa angĩ nĩ mathire Illuminati, anga Kuria hũthĩraga mĩtĩ, anga ũrĩa ũngĩkaga atĩa, nĩ tondũ kwanyu ũkĩa nĩ wa mũtindĩkire mũno. Ndĩrenda twĩrute mentality ĩyo ya kuga acio nĩ kũiya maire, acio nĩ thirikari mekire atĩa, aya nĩ kũhoya mahoyaga ngoma tondũ mena gakari mũgũtũra hau nginya rĩ. Ndĩrenda mentality ĩyo atũteithĩrĩrie kũruta na nĩgetha mũciĩ rĩ wakĩke tũkorwo tũrĩ andũ mangĩteithania nginya rũthĩ ta rũrĩrĩ. Number 1 Wangeshi, yes, ũhana ũrĩa wĩciragia. Ndũngĩhana ũrĩa ndĩreciria, ũgũtũrwo hana ũrĩa wĩciragia. Ũngĩciria ndũngĩhota ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota. Yes. Ũngĩciria no ũhote ndũrĩ hĩndĩ ũngĩremwo. Who is a winner? A winner is a loser who never give up. Who is a loser? A loser is a winner who quits. Tika nwanyita. Kugo rĩrĩa wĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ, imondo hacirwo nĩ Musa atĩrĩrĩ, thiĩ mũgathigana Kananie murore kana nĩ kwega tũngĩthiĩ. Matũmwo indo 10 aya erĩ moka na matunda, mĩre moka na matunda marigũ ke mauga kũ 10 mauga kũndũ kũu nĩ kwega ona matunda ma nĩkuo twaruta. No rĩrĩ gũtingĩthiĩka. Andũ arĩa mekuo nĩ anene mũno magĩtorora rĩ turahanaga ndahi na bũrũri ũcio rĩ nĩ ũrĩaga andũ. Acio nĩ andũ 10 mauga ũguo. Acio nĩ andũ 10 mauga ũguo. Oh God. Number 1 akwa bũrũri ũcio nĩ ũrĩaga andũ rĩ arĩa anene mama korete ko matarĩ arĩa nĩ bũrũri ũcio. Yes. Number 3 akwa gũtingĩthiĩka rĩ o marathire kuo atĩa na moka na matunda na maracoka hakiumĩra njamba igĩrĩ ndacio na Karebu makiuga ũguo andũ aya maroiga rĩ no gũkorwo nĩ ma no rĩrĩ Ngai aigĩte nĩkuo tũgũthiĩ bũrũri ũcio no ũthiĩke. 2 of them andũ acio gũtirĩ mũndũ warĩ wrong. Aya 10 gũtirĩ wakinyire tondũ gũtingĩthiĩka. They were right. Na erĩ nĩ makinyire na magĩthi kũingĩra moigire tũgĩũka gũgũtwara arĩa mĩaka 40 na rĩu tũrĩ mĩaka 84 no tũraigua ta tũrĩ a mĩaka 40. Oh! Kĩhunjio kĩrĩa cokera twathiĩ Kanani tũrĩ a mĩaka 84 no tũgĩũka gũkũ twarĩ a mĩaka 40 na rĩu rĩ tũraigua ta tũrĩ a mĩaka 40. Yani kũingĩra kwao rĩ kwa marengeire mĩaka 44. What? Koguo thĩna nĩ ũkũragia mũndũ. Nĩ atĩa Wangeshi thĩna ũgĩkũria thĩna ũgũkũria ũhana kĩndũ gĩtaramenyeka ndũthiũrũrũke ũkore tũthuri twa rika rĩakwa tũrĩa tũtarĩ kĩndũ. Mama oi ma niĩ ndĩmaroragwo ngamoria wakine akaja wakine ndarĩ magego ona amwe magĩkĩrĩte akanjĩra wakine nĩ ũririkanaga twĩ thukuru nĩ ndagũcindaga mathabu ngamera niĩ thukuru ndarĩ ndoro niĩ kũu ndatwarĩtwo nenehe. Urenda gũtwĩra the only difference is your mentality. Your mentality. That's why the Bible says a rich man and a poor man, they have something in common. God gave them sight. Tiga gũtũra na macakaya. Wangeshi mũndũ wĩna macakaya andũ arĩa mamũthiũrũrũkagĩria metagwo acakai. Nĩ agũkũgũthagũthaga ũguo tu makwĩraga nĩ Ngai waheanire na nĩ Ngai wacoka kũiyĩra. Itsoria mwathani rĩrogocwo. Ũngĩkorwo wĩ mũrwaru ũrehe andũ a macaka moigaga baba ĩkorwo ũkwenda na ũyũ na wĩ muoyo atĩ ĩkorwo ũkwenda nake Ngai. Ũguo nĩ kuga no mũgĩre ndenda kũgũtha tiga ũguo ũrona ndĩ mũrwaru hau toka ũhoe gwakwa ũguo atĩ ĩkorwo to ndanakĩrwara. Yes. Atĩ baba ĩkorwo ũkwenda nake ĩkorwo ũrani ũrera Ngai we gũkwanwo cuba ya mũtwe ũkiuma hau ũthiĩ gwa cibũ. Ũkwenda mahoya atĩa? Urenda mahoya atĩa? With a vision. With a vision. Yeah. Confession is possession. Confession is possession. What? Confess what you want to possess. If you confess negativities. Oira nĩ kwamũkĩra.
twathira ni kwamukira na nikio nie kanitha gwitu Boy Center ndigikona microphone wanjirie ku make that chance a pity party te mathani agacona ithu turaimire maro turahoragwo na migwe tugika saitani twatwire atiriri tondu goko ruti moro ri Satan urenda mauge atia ndenda ukira uge atiriri undu ngituma mundu andimae ngai uria wi nake riu nie ndaria ha ndaria kuria ni mwiti tigwitia ni gwikora ni wira rwigi rutingiruta uira umwe na nguku mwico wa nguku ni thaburia rwigi ruthia kirima-ini rukeyunura mukanye rugatuika yang na eri nguku na rwigi mena mathagu between a husband and a wife no determinaga kuria makarigiriria atiriri mutwe no ni muthuri hakiri ikoragwo ku mutwe maitho makoragwo ku kichwa maniuru makoragwo ku mutwe-ini matu makoragwo ku kwa kichwa kanua gakoragwo ku kwa kichwa atiriri wa ngeci yes sir kuri mundu uri waria irio cigaikara kanua aninite asha cikaraga ku da kugo kanua gatwaragira family matu maigua family niwe makuaga yes maitho mona moko nimo marutagira maitho wira maniuru mahihia mahori na mena guku rungu nimo mekaga hia kanua kangire irio njuru kuria kurutaga riera riuru na gutiri mutwe atiriri mutwe ni utige kuignore contribution iri ra contributerwo ni mwiri uyu ungi. I should not ignore the contribution my wife have given to me. Hallelujah. I should not. Yes. Unless I'm running banana in my upstairs. Koguo ri no nyende kuhuthia horo cio ati muthuri angirehe kindu ri arehagira nda koguo mutumia niwe magire gutumberia no arehage mutumia agaitanga na no arehage ciana igathukia he handu haugite atiriri wa ngeci na niho ndiracaria nie ndirikana ni nguhona matondu ngai Biblia ikoragwo inene First Peter chapter 3 verse 7 uguo no taguo inyu athuri turaniai na atumia anyu no menye turaniai is present continuous tense turaniai na atumia anyu kuringana na uria muyi ari wega na mugia na muteage mundu wanja tondu wa uria atari hinya mwiri ti hakiri atari ni hinya mwiri ni undu ningi tondu muriagai hamwe na atumia anyu muriagai hamwe na atumia anyu akugairwo wega uria wa muoyo mwikage uguo niguo mahoya manyu matikahingiririo amen muthuri uria nyereire muka ona ngitinda akihoya wa ngeci mahoya make matikiraga waya cia thitima mathiaga haha maturaga haha ikarai na atumia anyu kuringana na uria muoyo ari wega niguo mahoya manyu matikae kuhingiririo. Practically speaking no njurie kiuria kimwe wauga atiriri muthuri ni mwethi na thie ethe tondu eguthi one na maitho aigue na matu arie na kanua na nigetha irathimo ciuke mucii nake ugatumberio ni mutumia tondu ni mutumia gutuma gukure kana kuhome muthuri arutite wira wake no kuri mutumia urauga atiriri atakineaga mbeca atiriri ni ndi wa Kiambu ni tureraga ngurwe Nonyita na ngurwe ingiona muthu mwene acomoka na gitoo ni akoma wega to ni menyaga no irireherwo kindu irio no ni gukuria wa ngeci ni ngurwe ri kwiguragirwo chips kauta-ini igekirwo ndo eno ngurwe yo to ni onire ngithi na gitoo ri yetania ndirethi kauta-ini njuge ikira chips cia ngiri ithano asha ndiruta ku irio ciayo ni kumatha matigio ni matigio nona mutumia wothe wetagirira murume arehe na nigucokera haha na wa ngeci ni riu ni ngurumana mukiuga ni ndumanaga ndugakirumane uru ndikurumana uru no ni ngurumana ni ndauga ni ngurumana ndithini wa mwathani ugitinda weterire murume guo arehe wi mucii ukiritwo ni ngurwe onaki iria tindaga yetereire ireherwo matigio na irehagirwo matigio ukareherwo matigio ma bia ukareherwo matigio ma
wangecitia urwa kwangeci ni gwicireria gwicireria maundu matari mbega. Stop. Aya ndiukiuga no riri matigio bangeithi ugutura urehagirwo matigio makira kindu no riri ng'ombe ria yumire yathie ruru ni kureherire iria mucie. Wonderful. Ndihana ngurwe iria ikiaga yetereire rireherwo matigio ng'ombe no ni iria rireherwo ku mucie uyu na ng'ombe nama ng'ombe isabaga gicagi kigima na ndiaragia adorabia gutucina we ng'ombe isabaga gicagi kigima iria na ndiaragia na ndinegenaga nguku isabaga kana kamwe itumbi rimwe ona gatingihuna na no nginya ikinye nyumba iguru iri andu othe gicagi ureteithĩtie family iyo. Unataka kusema nini? Mutumia uria we muciiri ni amenya kana ni nguku ya gutinda ikiuga tigane nie ithawangania gagere Let me ask you. Ng'ombe iracabu itura rigima na iria no ndiraria. We are sorry then. We are sorry. Thank you very much. Let's come here. Mutumia ni athie ni amatha na ni hori na niweka wega ni wauga horo wa nguku wa itumbi. Tutanakinya hau ni undu wa gukinya hau ha mutumia kwanirira ri mutumia mbeca ciake cioka ri ciagire gwika atia cioka ekwau gwaku ni ciao ciake iwe ni wao waku niki gratuma tutuike hena ciake riria we nginya we na niwe source ya ciake riria nginya we ari wakwa mutumia wakwa na mbeca ciake bra ciake ziari ciake skati ciake iratu ciake ni ciakwa no wikire ungienda. Excuse me nginya bra gutiri kindu kinyo bayani na weru gutari giakwa koguo ri amatha gokaga kunengera wiki uria ukwenda ni ndakanengere no ni ikaraga akimenyaga we na kiwe nakio ni akwa na nita muthuri tondu na hakiri na ningiriti hakiri ciakwa standard 3 ni ndikaraga ngimenyaga ni ndiri mundu wa gutinda ngikoma mutumia ngimuria kiria nakio hakiri ciakwa ni ikirite standard 3. Yes. Koguo ona mundu mewe hawete ire muka nigetha arehe ni mundu hakiri ciake itetite standard 1. True. Ndikano wanyita na tiuru ndi naguo no ndirenda kuga atiriri muciiri mutumia na muthuri magikorwo me hakiri imweri no makorwo mena vision no matiakorwo mena division. Let me go if now. a woman have a vision and a man have a vision, they are called division. There must be somebody who is going to marry the vision of the other partner for them to have a vision, and with one vision we can go far. Amen. We can go far. Riu andu aingi ni gucindana no wina mbia nyingi ndunyumira ni guthii kwi mamingire okora thi kwi nyukwa gire ndugikare kwa nyukwa no hikio ni nyukwa na uikare na kwa nyukwa. Conclude ati riu inywe riu ni tugwaka mucii riu tutigukombora. Conclude atiriri mutumia wakwa wona hinyiririkite ri njukiria na ndono hinyiririkite ri ngukirie oka akanjira baba ni ndirenda guthii take kugira indo ndirenda guthii Uganda kugira indo ngamuria wina mbeca igana tamaka ndiganitie ngamwira kiuti kio kiuria ndakuria wina mbeca igana ndina 200 urenda cigana kono no nyone mana ndakune meri ni ukanjokeria cioneka hau ni uri ureke tuke hau mwanyita hau ni hega goya meri ke mutumia wakwa gathina maigana ndagacokia na mana thikiriria hari gicokera we nawe ri ugeire na haraka tanyagaki hau gucokia reke tuke gucokia there is always a problem gucokia ri mutumia wakwa na ikuruka ni athi nduka yake ni athi take githe ndathi nduka yake ire ragirire ndu take ire ragirire Roganda githe ndathi nduka yake ni endia akiinuka ri agoka na kiratathi kia matunda unduteithitie nona kiratathi kia matunda agoka njuiri thondeke ni ndanajitia mbia agacoka agoka na karatathi kage ka naironi kaiyurite boxer ona kono arisia atware ku boxer cia guikara kuu uguo akugeithia boxer citu na thira na kiria na thogithi icio nicio cia guikara kuu na t-shirt za kuka kwa nyumba na t-shirt uthia wikira boxer ukaigua yagwa ukarigwo niki ni
you know as a sitting allowance. Na rame akehirerio guo na tekrete boxer na coke oya t-shirt aharuki no ikoragwo njega ma ndirenda gukwira atiriri mutumia ucio ndaiguaga takinyete gwaku ama serious aiguaga uko ndani ngai mwathani ngai wangeciuru waku adeku ati wekire inanguka uthia we woya boxer na ni orenda gwikira wamikira uguo ukirekia ukamihitira guku Jaza tugathii na mbere na kunyitanira Pastor Kush ndirathii na mbere na gukwira ati nigukorwo ngikunegereria kimanjika gia ciringi 50,000 ugukorwo thiini wa M-Pesa paybill wandike namba eno 88383 account ni mwandike Jaza coki utume tigiti wa ciringi 100 tu na nigetha ngunegererie kimanjika gia ciringi 50,000 na nigetha ukorwo gikwamura ugwikwamura ki rent wikwamure kindu gitagwo gi biashara ona ngikorwo ni ga biashara gaku kahobokete kana gathiete thi ukorwo gika boost na kindu gitagwo stock ugwikatia M-Pesa paybill wandike namba eno 88383 account wandike Jaza coki utume tigiti wa ciringi 100 tu na nigetha ngukorwo ngikunegereria 50,000 cash money wetereire kina waya gukorwo ni we ngukorwo nginegererie kimanjika kiu twina Pastor Kuria thiini wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Twerwo atirire to nenyendaga gucokera tiga gutinda gukiorota indo ciene. It is about your mentality. Kirio reciria you become what you think. Kirio vision agine kio twikaga tiga gutindaga andu wa guikara handu akugaga acio ni maire migunda acio ni mekirie atia ona mundu uria wi thirikari no kuia ngari yoka ni ya thirikari mundu oka ni athomire Illuminati ucio ni arutaga wira wa wash my friend wake up surely ndio wake up na aria urera uguo uramereke ngwire ungiona Kuria na ikari kire kinene ndumenyaga ni ahoire ngoma ta hegathigara kau nike ngwire ungiona na ngari yake maguru makoragwo memeru tagure sai riu ri ndetoini ici no hora hoera no hora hoera oriria we ngai ni wega gucenjia rata abruptly atiriri ungikorwo na murata ugia na murata wena nguku ithano citwike igiri murata ucio mweherie biu thini wa thimu yaku ona muturire-ini waku no ungiga na murata wena nguku igiri itwike ithano endana na mundu ucio. Let's go back to our topic. Atiriri ati ni wanengera mutumia waku 200,000 wamuongerera 200 aikoroka take oka thiri urihagwo atia thiri wa mutumia na wa muthuri urihagwo atia thiri wa mutumia na wa muthuri urihagwo muthuri ndenyitaga akoiga nengera mbeca ciakwa iria ingĩkuona rĩ ũngĩthire shopping nacio rĩ saver yes nĩ gĩtio waciona yes nĩ kũrĩhwo warĩhwo nĩ mũkanguo nĩguo tondũ nake iria kuona rĩ egwĩka shopping ona gĩthuti no arĩ kũrehera kuma taki nĩ kũria iroria kayo na box ici marekĩra rĩ githĩ matirekĩra tondũ nĩo marehete njire nyingĩ nginya igathira mugucoki nawe wakomberwo ni mutumia waku niwe wakomberwo ni mutumia waku ri nake mutumia waku ni amenye undu umwe ni gukuinua nigetha ndugaconoke ono mukomeire akaiguaga ati ngomeirwo ni kindu kia bata kindu gitaraconoka vara ni ngai reke ngwire ngai kiria kingomeire vava ati ndo kiria kingomeire vava gitigiconoka vara ngai wega waku ni ututeaga rimwe ni tuthiaga nja wa bara riu auga atiriri mutumia wakwa ahe nigetha andeithie tondu mutumia uria ngathari ni thumbi ya muthuriwe wangeci thumbi iguru wa mutwe ya ni na wakwa ni thumbi yakwa angindo uguo na njaikara uguo njiraga na baba we muri kunduri kaja mungamwira na mawathome meciria akanjira ndora thimu ngagambio tatwa gahoro icio ngamenya gathire ndarĩire handũ rĩ ni nyina robe ciake ngirite nginya iria ndaratirie kwao ni waninire nicio ndarĩire ndaratirie nicio uracokera urajeki ngai athira kũu ngahũrĩrwo thimũ thaa thita nĩ ũrĩire amwĩra aca na ndakorwo ndanirogora gĩtheri ndandirĩte akanjĩra kwenda atĩa ngamwendera kũrĩa kaja makangũrwe haha mũriũki haha kawoci aikie kĩa matano akanjũria kaumaga atĩa ongea matandatũ ti moru ngagũra kamerĩ na mũmerĩ
Ugaikia ni ndu wa muthuri gukorora. Ndu wa muthuri ungi urandora. Ndie kana wanyita. Atiri wa ngeci. Mucii utu na reke ngwire wa ngeci. Andu menda gwaka mucii matikana nine wana nyumba. Yes. Wana ni irio cia kurio ni mucii wanyu. Zakia mukagu. Yogima naguo. Ogima twara parliament. Asa gutitora ogima ni. Nigo gutwara. Gutwara ogima koi. Ate parliament. Gutitora ogima. Itiri gutwara ogima ko. Atire. Parliament yo matororeti. Matororeti. Ndio arati. Nesonko. Ndio mathiko ine nginya mwana wa Sami wakwa ajate kai guka wanapigana ndiramwira pana wana praise and worship hapana uoni ametupa oteke riu ndari kugwira mwana uyu ate ndiramwate nigueke katuni ndamwikirira Tom and Jerry wagwan selector twina pasta Kuria nake twambe tuthie break ni tugwicokereria thiini wa Kameme TV muthigi wa rura nigetha tumenye atiriri tungienda andu katia nigetha umage thirito-ini ya andu aria maugaga andu ni mahoire ngoma andu aria maugaga andu ni maire guka wanyu endirie mugunda riu ucoka kuorota andu angi ati ni kuiya maiyaga migunda. My friend, it's about your mentality uria twerwo ni pasta Kuria ukira no cenjie mwiciririe waku tondu you become what you think. Tugathie haria ni turacokereria Kameme TV muthigi wa ruriri nditagwo Ngicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. Jesu ni mwathani na niwe watuhonokirie na no areterera ona aregenyuki. Welcome back to the kingdom. Ai, we pagiri ukoragwo. Orerorera Kameme TV. Muthenya wa muthi twina successful bidder nitumenyane. Maritwa makwa njitagwo Isaac Mwangi Njugu kuma Kenyatta Road. Giki ni kimwana kinjita guka. Ni na mbere kuya thina ya mwanya urahuthirire nigetha ugure nduthi ino. Ngiri 3,500 ma ite. Wina mbeca icio? Cine ngiri 3 cio ni njega. Riu ndirenda nguhe rithiti yaku kuma guku how low chavi cia nduthi yaku ni cio icio. How low can you go? Ungithie thi kinya. Bid now. Cherera rurende rwa howlow.auction kana paybill number 77892 account number wekera bid yaku ya thina ya mwanya na ha amount ikira kivao yani 20 bob. Take a look. Brace yourself for an unbelievable TV deal. It's a win-win. DSTV is offering you the same mind-blowing entertainment at a fraction of the price. What? For a limited time only, get an HD decoder and dish kit plus 1 month of DSTV access cut down from 3,999 shillings to just 2,999 shillings. Don't miss out. Dial *423# to buy. Wow! Yes. Because it's the best for even less with DSTV. DJ Kuris. Kameme TV. DJ Kuris 254. Ewo imombi newarire Preparoro ne taifuku Preparoro ne taifuku Kameme TV. Ito ne mombi Etu dae demonini Tio e korigire nako Chindi. Wonderful Kameme TV muthigi wa ruriri gakuririkania no ndirakunegereria kimanjika gia shiringi 50,000 cash money agikorwo ni ugwitikira guthi gutuma tigiti wa shiringi 100 tu just like this thiini wa M-Pesa pay bill wandikira beno 883 ya gwitia account wandike jaza ucoki utume tigiti wa shiringi 100 tu na nigetha ukorwo ukiamukira kimanjika gia shiringi 50,000 cash money ni gukorwo gikunegereria ihinda itari coho na no waye
gukorwo ni we ugukorwo kiamukira mbeca icio ndakuhe ndagika 5 tu na ndahoya producer na nigetha akorwo agikunengereria no riu ri reke twambe tutige hanini tu na nigetha mundu ucio akorwo agiethwo ugwika atia waya gukorwo ni we munyaka ugugukirira muthenya wa umuthi uthii thini wa M-Pesa pay bill 883 ucoke wandike account name Jaza o ciringi 100 ture gukwamure thini wa thina waku na rio riu waria wega rikwarire kiroko kia umuthi 50,000 cash money thii na mbere na gutuma na nigetha ngunengererie wagwan selector na kwaja ati ndo agwiciria riu tuuga atia turauga atiriri ndrenda atiriri kuri mundu ruga atiriri umucokerere kiugo kiria uthomire ati mundu ngia imenagwo nginya kwao na nikirikaniro kiugite ni athome thimo 19 yothe irauga atia thimo 19 muhari wa inya yuga atiriri utonga wongererithagia mwene arata ingi atike utonga wongererithagia mwene arata ingi ungiona nduri na arata ari rora kawe mutongu tia gutira ukimena are maguthiururukiire nikirikaniro kirauga nikirikaniro utonga wongererithagia mwene arata ingi arafu na mundu muhuthu yani muthini ni kwehererwo ehagirirwo ni muratawe nikirikaniro ratuthomera ehagirirwo ni muratawe wangeci ukikona mundu akikaithania atiri horo waku we mwega we agakune guoko u ngeithi ti guoko ngeithi ni maitho ni unginengera guoko u ukiaria na mundu ni uguikara oguo itakiuma na bata nacio ni we kungeithia na kwa kungeithia ri itakire haru ndirangerereka no thina ti mundu ucio nikirikaniro to ndire kanyamu kwaja muthini akinyagiria arata ake ohoro methiriire mukacemania na mundu kahoro kamugeithia ihoro waku akwa ni kwega akajia guthia kamwara riu ri wagikinya ri ndugeithio mere atiriri ni tukona nae na nyina ng'aria ri ona kiomboga yani umakinyagiria ohoro nao ni methiri ni matharau na ni nature no ungitonga Biblia kwa jero igate o hau verse 19 ati andu aingire mendaga haria he ngamini haya muheanire gutire mundu utari murata wake reke tuwe thimo na nigetha to ni watwira kiundu gitatu tureciragia reke twambe tuneane 50,000 o haha nigetha tukiambe wikare hau we uri kiuma haha no thi ugatarania andu na kuria no uririhwo ngoja we wacha mambo we hello Virginia hi kohana atia Virginia Pauli ndirako we mwena uriku ndi mwena wa Isiri Mayan o kwa anti yaku niki wikaga kuu ndi murwaru we murwaru no gukoma ngomete we murwaru ku mwana witu ni kansa pole sana maundu mothe ni mekwagirira riu umuthi ri Jerry gaituri waria wega ni ria kwarira niwe wehotanira kimanjika gia 50,000 cash money. Oh God, thank you Lord. Oh, ire. Thank you Lord. Wabiririe kujaza ri. Jikireta no dilda ke hotana. Pasta kuria riria Jerry. Jerry witu. Ngai uria wonaga hitho-ini ri. Wa mbere arokuhonia. Amen. Nigetha uhote gukenera kimanjika kiu kia mbeca waria. Nigetha ningi nacio itigagituike nacio ikurio ni murimu na already murimu niwe uraria. Ndakwira atiriri Jerry. Ono gikana na murimu ucio ndugathukie ciega ciaku. Amen. Thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Rathimo ni Ngai. Amen. Thank you Jerry na ni undu wa guthaka Ngai witu ni akwarira na riwa ria wega na ni agwika wega tondu ni akwendete ni kiagukiririe na gutire murimu uri watoria Jesu. Amen. Arokuhonia mwana witu. Ni akuhonia Ngai. Amen. Thank you Jerry gia na muthenya mwega. We love you so much. Thank you. Ndamwirire no undu umwe tu wa guthii thiini wa M-Pesa pay bill na ni guthii thiini wa M-Pesa pay bill ukandika namba ino 883 ukandika account name Jaza ugacoka ugatuma tigiti wa igana rimwe tu riu Jerry ni gukorwo agika kaundu na Ngai witu ni ekumuhonia tondu ni amwendete ungiona munyaka wa kurokera rucini ona maundu mega ma Ngai ni megukurokera Jerry
mwendani witu na bebe urerorera hatigetie mundu mwe wa kunengereria kimwandikagia 50,000 cash money thie thini wa M-Pesa pay bill 883 account ni mwandike jazo shokio tume tigiti wa shiringi 100 tu na nigetha ukorwo wi umwe waria mekwihotanira besha icio na nigetha ukorwo kirurumukia ringi ati Bible irauga atia we ndirona ta iraigwa wega Bible ni ngenagia yuga mundu muheani ri ndagaga arata ati muheani ri gutire mundu utari murata wake watuika muheani utuika murata wa kila mundu no riri wangeci ungeheana ki mundu aheanaga kiria ena kio nikio tukajeria ugiri atiriri ati kuria atumia gutire kindu kingi mangeheana tiga guthambia indo kundu kwina ageni niguo tondu kiu nikio kindu mena kio na kanitha-ini ni kuri andu angi gutie kindu mangeheana tiga ruhi aria angi makiruta yes ni ukarwa itoka kana igambagio na reke nguria atiriri na niweka wega ni guka tondu nikio kiuria giakwa kiuma gia kiri na uni understand na uhuthu wakwa na ciuria ciakwa tondu njuragia ni tondu ni nyonete kana kuri mundu ungi wonete niki gitumaga andu aria makorogo me kanitha-ini nio makoro maria thini muno makiri ni undu maheagwo uhoro uria utari guo nona wambere meragwo ni marathie matuine butiri ndungi matuine no nie ndathoma maandiko ma Ngai manjiraga he chose me in him before the foundation of the earth. Hallelujah. Ephesians chapter 1 from verse 3. Hallelujah. Ngai arogocwo we ithe wa mwathani witu Jesu Kristo uria watuthurire thiini wake thino etanombwo muthenya umwe twari thiini wake Ngai ndangituruta thiini wake aturehe thi atwire on your marks get set come back. That's not my God. Ngai aturehire guku thi nigetha tutuike landlord na akatuike londi of londis Londi of londis ithe twale tutuike landlord na tutuike landlord niwe muoi wa mbesa niwe muoi wa mbesa all light londi wa londi all light agaturehe guku thi nigetha tutuike Ngai in small letters na akatuike Ngai in capital letters. That's according to Proverbs, I think verse 82. Na riu landlord si nio mahingagirwo nyumba. Landlord ile moi gwitala ata mathinje December male maliganirwe January ne marareha nyumba January yakinya magetala ata mathinje kubuli. Tondu ni ciekerirwo igere Gugu aria baramuteithitie guthinja mburi na guthinja nguku December ukameta January maguteithia guthinja kuburi ni urimo kongosete ni urimo ndanyita kawange maka my sister riu ri ndwagirire guthinja atiriri mwari wa ithe witu akorwo nyumba ni ene ri ha ukomagira mbeca ciene ni mundurume warutite mbeca ciake agiaka nyumba yene ni ukuriha hatire handu Ngai aroka gukurihira nigetha uthie kanitha-ini wirwo andu aria maikarite thi haha matarihite nyumba Ngai ni aroka kumurihira gutiri ni maheni andu aria moikarite thi haha handu ha guthie fellowship kwanjeria Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday thie fellowship Sunday kuma Monday nginya Saturday ruta wira hote kuriha nyumba. True. Tia kwehinga thiku pote wanu ukirie Jesu na Imwe wehinge Imwe rute wira thiku pote tondu Ngai arathimaga wira wa moko maitu ino thi turatura na witikio wa ati ndaumagara ngacarie na ni nguona no ti ndaikara nyumba Ngai andehere amen gikuotaga mandiko ati ona Elijah arehagirwo na ihuru ria murehagira ihuru ria kuire tene ni kwaga kuria nyama iyo ati waguthwa ruheroro ne ana roro uria waugire ogwa hurangirwo ndagikiria ahunjirie miaka 3 akiura nyuge hutia roro gukwaragania wa umake kuri mundu arauga atiriri we refuse that in Jesus name we that dwell in the church are blessed in heaven and on earth whoever has called us is great we have given dominion over everything on earth dominion no nginya wetikire na dominion is power to rule no etagwo dominion
Let us create this man in our own image and let us give him dominion. Dominion is authority to rule. Nikiona gona kana kanini gakega gya teddy bear. Kamenyito go kamera koma. Nobody is created by God to be ruled. Everybody is created to rule. But until you change your mentality. Until you change your mentality. Gutire hindu ngehota gwika uguo. Nikiona kanitha-ini andu ni merwo marute wira. Yes. Andu ni merwo marute wira. Kanitha gwakwa ndi itonga, ni ndi itonga kanitha-ini ta 10. Na ni citu irie kanitha. Yes. Kogo koda gitonga igana rimwe ri. Ni ndagura helicopter. Nike ciekaga utiganu na ciangi. Kuhiga. Handu akuga favarathi mandu aya idea. Mathimagira uguo makamagurira thiripa. Makabenderia rai. Ndio mwendagia migunda kanitha-ini gwakwa itagwo Kariuki. Kambuni yake itagwo Together as One. Together as One. Nini motivational speaker. Amathibirio guo. Akemathi athimo athira reke ngore ni mundu wa Ngai aita mundu wa Ngai. Akaja maundu ni ma Ngai. Kariuki no ujira maundu ni ma Ngai. Maundu ni ma Ngai. Nie ngayaga thi, nie ni Ngai. Rajita. Kariuki okaga akahotha gimanjiga kia bia. Yes. Ahotha agacoka akarugama. Akaja na pastor Ngai andeithia nguhe broti. Ni broti ile Kariuki ahete. Imona ndiwe ciku. Tikano anyita. Ikorwo andu aria angi na Kariuki atahitwo indo ciake igathira. Atahitwo bathi igathira. Kariuki ni akomete street-ini cia Nairobi. Anjirie ku organize cukura makianjiria kuiga mbeca. Riu muthi uyu Kariuki akwiraga no renda mugunda ukagwa kwa wabici ngukombere mbia urihe broti we undihage mbia. Pole pole. Wena broti yaku. Cokerere ka story ka India. Story ka India ri. Ni athungu eri mathire India. Yes. No India andu matwaragwo ni traffic. Meragwo marugame. Ndio mari ingi. Muthungu mwathie kuwa kimarora akiona marathi maguru matheri. Uria ungi akimarora akiona thina uria mena guo akimaiguira tha. Uyu watha agituria maru. Vavae. Teithia andu aya vava. Uyu nake ngwa na magithi maguru. Ararire githondeka silipa. Rutini ciari thoko. Aciendagia ciringi 2 kimakue akiroka umuthi niwe mwene Tiger Shoes. Oh my God. Uria nake Mwathani twahoya favor na meshi. No ere mena maitho. Yes. Ere mona uhindi ugithie na thina. Ere mona uhindi eni. No kogosity. Mundume cigatagate ka maguru. True. Gatagate ka maguru tuhanane. Yes. Mundume ni gatagate ka matu. Yes. Haha kiria kiho wageci. True. No anyita haha niho na niho Ngai ararora. Ya. Ngai ararora haha. Riu uga atiriri tugwika atia nigetha tukarigiriria na kamucii gaitu. Atiriri. Na handu tuguikara tuhuruke. Atiriri. Thina ri. Taito yothe ri ina Ngai. Taito ciothe. Taito yothe ya thi ikoragwo iri imwe. Yes. Thitigiri. Taito ni imwe ina Ngai. Na mundu uria ukinyaga he Ngai ri na hatire wocimani. Ni tia gutira ukite Bruce Spring kuria hunjagia. Utinde ukijira nguhoere. Wa mbere ngwire wa ngeci ona ni ndiganitie. True, no uretha. Ni ndi brother ya Ngai. True, no uretha. No ndiretha. Ni thomithagia andu twitware he Ngai uria ukuheo mbere athiage. Yes. Tondu favor ni itiganite. Na nduri undu ungika Ngai nigetha akuhe favor. Yes. Arorire kairitu kamwe uguo mundu arorire kairitu kamwe tu uguo akio hare kairitu kare karahurira kiriyo ri mukarekagia ngano ovyo iyo hitagwo favor. Na favor ni njuru. Favor ain't fair. Favor ain't fair. Favor ain't fair, baby. Yeah. Because the people that you are living with mona wena favor ne maiguaga uru tondu kiria marona na thina ri we urakiona raithi. Favor ain't fair. Favor ain't fair, man. Ndiga no anyita. Yes, sir. No kaire tukoga kiguiro favor na ke Ngai aheaga mundu favor. Taru ni koragwo na favor ya Ngai. Favor ya Ngai. Gendwo uguo. Many. Garumo uguo. Kanyararo uguo. Mundu akamena uguo. Ndiaga gwake. Ndikirorere ka kunyenda gwake na kumena hari ni itie no teithio. Agaiga kimundu kiu.
ungikona ka mundu kau mundu ucio ni anyua bangi ona wangeci akimwiraga ati bangi rio nyuaga we bangi rio nyuaga we agikona ni bangi tuaga mundu uria hana ri Kabayo na kiendagio barabara ri parting shot no nyende kwira andu o kiugo kimwe tu mucie na indori ni magai moimaga kuri maithe no mutumia mugerekereri ri oimaga kuri Jehova ate mutumia mugerekereri yes iyo iguthima maundu oimaga kuri Jehova mundurume wothe ukwenda kugia na mutumia ri athie he Jehova amwire Jehova ndina material ndeithia guthondeka mutumia wena tools ndeithia guthondeka mutumia tondu kiu ndahikirie ri ni material mutumia uria nyendaga ri akiri ni ciakwa na tuthiendaga mutumia ohana ithuothe ohanaine mwendaga ki hey we are different ni kuri mundu wendaga slim yes ni kuri mundu wendaga ndungu ni kuri mundu wendaga rori yes ya kurumio na betri igiri true yeah na ni kuri wendaga kiria kanyamu agitindikira uguo karurume ta nduthi mutumia mugerekereri oimaga kwi Jehova amen ona ke muthuri mugerekereri oimaga kwi Jehova niguo njire andu hatari ngai niguo mutingihota thino ndungimitoria niguo utari na ngai na mundu ungitua mundu kuriri o riria ari mundu gutariri ni kwihenia ehenagia Galatians chapter 6 verse 3 amen ungitua mundu kuri o riria ari mundu gutari ni kwihenia urehenia ira ngai akuhe hinya wa gutuika mundu kuri ciana ciaku ikwende mukagu akwende muthuri gwa kwende neighbors makwende ona aria megukumenari megukumenera thina wao no ti thina waku hallelujah tugukuona ko Pastor Kush ni mundu enda kunyona ngoragwo kure Bruce Spring ni mukawa munene muno na niguo kanitha witu ri ha Naivas we Thika Road hau Bruce Spring ukaungoreho niguo wa ngoroho namba yakwa ya thimu ni 0723 90 5852 igiraga thimu ino nene 0723 90 5852 unginyandikira message ni njokageria mundu kaingi ungihurira ndioyaga unginyandikira ungindumira M-Pesa ni njokageria mundu na ngamwira thengio na ngamwira ngai amurathime tari we urahura ndikuoya yes tondu riu urenda ndige kwariria andu othe joy ithe tikuga wina thimu no ndurahuthira kirega gatagate ka matu kota gituma M-Pesa tondu watuma M-Pesa seigira ni ukura ni foul kuria wewe au ndukiuga na barengi 0723 90 58 yes 52 bye nitokuonana God bless you murathi mwone ngai na ni mwendete muno na Sunday uke Bruce no makuria ndihoguraga uguo ngaigua ni maugondo no riu ngororete thimu ndikuiguite uri ora tacoka ndaigua ni uracindura tuonane muthenya ungi ngai enda God bless you otangire kanjuke Wednesday hapana wewe hapana takuita hapana takuita andu makeja ate ni ndigagia ikaraho ritugukorwo tukiriria Pastor Kush God bless you thank you ni undu wa gukaga gutwariria amina ona gutuonia to nginya ugie mabuku kana maratathi it is your mentality Ngai witu kurathime nakio kiugo kia Ngai gikauga atiriri mwana kio mwe kana andu eri ni metirwo umwe akiuga ni eguka na ndathire na kio ngie kiuga ndeguka no agicoka ikara agiciria niyo hau herirwo atiriri maraya aici na tunyani ni makaingira mbere yanyu inyui na ni mwetirwo mwe kanitha-ini no mutikoragwo kuo no mwituaga mwikuo maraya na regani na tunyani ni makaingira mbere yanyu tondu mwisho ni makauga atiriri ni tuoka na ni maregete guka withuthurie ngoro yaku God bless you Nitwageci o Kariuki kuma county ya Nyandarua na no tugutonga in the mighty name of Jesus na ni ngwendete muno
Ndero tukwambe tugithi kuria kwa Ginland. Tuthi kwa Ginland nigetha tugure broti kuria Kirima Mbogo na kuria mwena wa Juja. Kirima Mbogo ni 50 by 100 na ni thogora wa 150,000 nginyagia 250. Kuria Juja o haha ritho na euro ni 150,000. Imagine 150,000 nginyagia magana meri ma 70. Migunda ino yothe ina title deed na matikugiritie guthi gwika search. Marakuhe offer ya kuriha 50,000 icio ngiukaria gwa kahinda ka mwaka umwe tondu ni manyitanire na Equity Bank. Wendo rathi kuheo runi nio mahetwo runi na nigetha runi ruru mahotithie kugura mugunda ungi na mendie o magwetereire gukorwo magwetereire urihe mwaka umwe besha ici riu ri wetereire kindu tengene tondu andu mbere ni maragurirwo rori ya mahiga na nigetha mambiririe mwaka wao. Namba yao ya thimu 0742 81 90 00 0742 81 90 00 kana 0724 25 28 28 0724 25 28 28 kana masherere Kuria wafici-ini cia Millennium Petrol Station Githurai 44 barabara-ini ya Kamiti Road. Ginland Housing Development nio endia aria abroti mena raithi muno makiria. Wonderful, God bless you. Witikie, just go and get. Twerwo atiriri twi land loans na tukoragwo tugitumikila land of loans tiguo wagwan